1992. Thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya urimi kugathika mogaruruku urimi-ini wa kahua, riu arimi kuma githei-ini kia Ng'araria Kandara maugite ni mambitie kwamukira marihi mego kiringithania na hau kabere. Maritie maya hindi ya mihango ya guthukirwo minanda ya kumithiria kahua ni Irungu Nyakera, uria ugite gukinyiria riu makiria ya thothaiti 48 ni cikinyeirio minanda eno. Na koguo tungihota kugacirithia urimi thiini wa kaunti ino ya Murang'a, urimi wa macani, urimi wa kahua, urimi wa iria, urimi wa makondo, urimi wa gadamia na urimi wa mahiu maitu, mundu wa Murang'a ni akohota gwikira mbeca muhuko. Mwena-ini wa urimi ni moritio metikire gucoka urimi-ini wa kahua, kuona no onanitie no ukorwo na umithio guku gukirikana ni ugukura arimi mutondo-ini wa thina. No twende muno kahua andu mathie na mbere na kurima tondu kahua niko kega na niko nginya tariu uguo andu mararia nikakirite nginya mikorofia tondu mikorofia ni ituagwo igathira uguo no kahua ni kega nginya baba itu matuthomithitio na kahua. The payout kiria murimi anyitaga o mwico o kimera gikoretwo gikiambatira nginya hau tukinyite, na koguo no twacokeria Ngai ngatho ni undu wa thirikari itu ukorwe tuteithiriirie ukinya hau tukinyite. Andu othe mahotaga kubagaini in a market ni tondu wa quantity, so tungikorwo tuna kahua kaingiri quantity itu ithi iguru ri ona ni tukuhota kubagaini bei ya kahua kau. Ona kuri uguo arimi aya ni mahoete thirikari imongerere kigina kia ngombo nginya 40 harĩ kilo niguo kumahotithia kuongerera magetha mao. Cherry ona ikiheanwo thina wa murimi ti cherry net ndari na cherry, thina ni production. Koguo riria urahe murimi ciringi 20 harĩ kilo iria arehere nduri uramuteithia tondu mbeca icio ciagire gukorwo cigithondekwo ati ni cikuhota gukinyira murimi na njira nene muno makiria iria akuhota kugacirithia urimi wake, agure mingurwa, agure fertilizer, agure dawa. Kahua ni tukiritie tondu KPCO ni hotete gutunengera fertilizer. Ni kuri andu mararwa makiuga ati fertilizer irauma 6,000 ithue KPCO ni twiciritie tondu ni turahota kumiona na 2,600. Ngiribotera Inooro TV kuma Ng'araria Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.